Mucere wa white rice horo ĩno tũrĩ ndirĩhagio na peni, ndĩmateithagia free. Na gũkũ tũrĩ Nice Rice Millers nĩkĩo gĩthĩi kĩrĩa kĩnene gũkũ Mwea na Kĩrĩnyaga na Kenya yothe. Gĩkĩ nĩkĩo gĩkoragwo kĩũĩkaine na rĩu nĩ hĩndĩ twĩna ũkũrũ wa 17 years. Kuma gĩthĩi kĩa Nice Rice Millers nĩkĩo gĩacoka gĩaciara Nice Digital City ĩrĩa arĩ mũkawa Holiday Hotel na stopover ĩrĩa nene bũrũri-inĩ, harĩa andũ othe marũgamaga mathiĩte Nairobi, mathiĩte ya Meru, nĩho marũgamaga na moimĩte parts ciothe cia Kenya mokĩte holiday kana makĩrũgama magĩthiĩ na kũrĩa megũthiaga. Na wega wa Nice, ona mbeca iria mũndũ angĩhũthĩra mũkawa kũndũ kũngĩ mũthenya ũmwe, Nice nĩ ahũthagĩra ona 3 days na akarĩa fresh food. Ũguo thengio mũno nĩ gũtũcerera, thengio mũno nĩ kũ associate na ithuĩ, nĩ tũrĩtĩaga mũno nĩ gũkorwo tũnyitanĩte nawe na nĩ tũĩ nĩ tũgũkũra. O hamwe Nice nĩ ĩrambĩrĩirie gĩthĩi kĩa mbembe, mũtu ũretwo Nice Extra Premium, githĩ tiguo? Yes. Na kĩa mũtu wa ngano nakĩo kĩretwo Nice Premium Wheat, onakĩo no tũrambĩrĩirie na irio cia ng'ombe. Twĩna mwĩrĩgĩro wa gũkũra na njĩra nene, ũngĩtũ support tũkũre twĩ hamwe. Nĩ tũĩ nĩ arĩ kũndũ kũingĩ mũno akoragwo akĩ empower andũ arĩa matehotete, andũ arĩa mena thĩna mũingĩ mũno, akamateithia na njĩra ya kũmasupplyĩra mũtu kana mũcere, akamatwarĩra makendia, o magacoka mageteithia na magakũra na njĩra nene na makona mawĩra ma kũruta. Ũguo karibu sana na asanti, thank you. Nĩ tũaine mĩaka mĩingĩ, ciana ciakwa nĩ arata ake. Kariũki ũyũ wa Mũkombozi Kiki nĩ mũrata wake, me ndũgũ nene mũno, ona Madam Chair me ndũgũ nene mũno kinya Njosa, ona my daughter wa Mbui. O hamwe ũyũ nĩwe niure my daughter ũrĩa ndĩrathambire cukuru. Nĩwaigua? Ũguo mangĩkĩona ta ndĩramwĩka wega kũmakĩra nĩ tondũ no kinya akĩrĩhĩrie, tondũ nake aragĩũkire othu kana tiguo hau? Ũguo karibuni my daughter, na nĩ tũkwendete na nĩ twagĩkena. Karibu sana, ũka ũkinya haha ona ndũrĩ mũkũrũ, kana tiguo? Reke nyume nĩguo ũkinye haha. Ndũrĩ mũkũrũ, ndũngĩgwa. How are you? How are you? God is good. All the time. All the time. God is good. Mungu ni mwega. Rĩmwe na rĩmwe. Bwana asifiwe. Amen. Na tondu mutu uyu wanyu na mucere uyu wanyu urario ni ng'ongo na ng'ongo cia bũrũri rĩ, tũtikĩarie gĩthweri nĩ tiguo? Kwa majina naitwa Wanja Nyarari. Nimeshukuru sana kukuja hapa. Mimi hukuja lakini nafika tu kwa hoteli. Na this is my father, and when I say he's my father, it's because I can call him anytime. He has never let me down when I'm stuck. Ananikomboa, ni mkombozi wa ukweli, si ni ukweli? Kweli. Mungu anamtumia kama mkombozi. He is a one phone call away. Na tumekuwa tukisaidiana na yeye na familia yake, hata mama na watoto wake. Na kama mmesikia, I am the newest last born. So mkiona nikibehave vibaya mjue ni tabia za last born. Si ndio? So nimeshukuru sana kukuja hapa kwenyu, nimeona mko na upendo mwingi mno na nimeshukuru mko na kazi, kwa sababu hiyo ndio ya muhimu. Na tumekuwa tukijadiliana na my father hapa Mkombozi, na nikampa program yenye imekuwa ikifanyika chini ya maji. Unajua si kila kitu tuna announce. Lakini kwa sababu wametuprovoke, si tu announce. Si tu announce. So mimi na Mkombozi my father tumekuja na program ya kusaidia housewives. Nani housewife hapa? Sasa mko housewives na mko kazi. How can you be a housewife and you are working? Housewife ni kusema ni ule mama anakaa tu nyumbani na remote, anangojea mzae akuje nyumbani. Nyumbani. So those are the housewives that we are supporting. We are also supporting single mothers, wale hawana kazi. And because nimekuwa in the limelight for the last 2 months, I've been trading for the wrong reasons. I want to support those my supporters, all those who are defending me. Anybody who is jobless, we are going to make him a supplier, an agent to supply. Na hakuna pesa atawekelea. We will vet them. We know where they live. Wasipotee na pesa yetu, si ndio? Yes. And we have agreed with Mkombozi that we are going to be giving them bills. Unachukua kama ni wa mama 10 wa hii area, wale wamenisupport eh. Tupatie wale watu hawajatoa jasho juu yangu. So anybody that was supporting me, unampatia bills, anaenda anauza, unampatia mchele, anaenda anauza, na umesahau kusema maji yetu. Buda ni aje. Na maji. Na maji, tuko na drinking water. Tunataka saa ile kuko na function kubwa. Hao wamama ndio wanaenda kuuza maji yetu. Maji yetu. And this is the deal. We will be giving them, tunawapatia kama ni magunia ya mchele, wanaenda wana repackage into half kg, inazanga quarter, half kg, 1 kg. Wakiuza, the profit that they make, we don't want to hire them. We want to empower them to become distributors. So when they make the profit, Father amesema tuache ateadho komete tene, tutiga mkoroko, we share the profit half. Sio ni mzuri? Instead ya kulipa mtu 10,000, anashinda akizungusha na apati hiyo motivation, tutakuwa tukimpatia, anaenda anauza unga yake, anauza hiyo nice extra premium. Anaenda anauza bale zake, anakuja unauza kuedili yake. Sisi tunampatia markup. You have to bring every bill this amount. What is the profit? This, we share half. Sio ni mzuri? That is the empowerment that we want to talk, because if you are to be given bread every day, nani atakushibisha? Hakuna. Hakuna mtu atakushibisha. So even you, mtafuta wale wa mama wenu wenye wako na shida, mnakuja tunaweka kwa program gani? Lakini lazima tuwavet. Si unajua mnapoteanga na pesa ya chama. Mimi na supportingi watu wa bodaboda, na kuna mmoja asubuhi nilikuwa nimeweka kwa mtandao alipotea na pesa yetu na akaacha amepigana. So we have to be vetting you, na usihame bana. Tukisikia tu unahama tunakukujia kisniper, si ndio? So that is the empowerment that we want to support women, women who are jobless, especially the housewives, because ekegwire shiringi ya mundu ndihana ta yo kafi. Ndetiguo. Hiyo shilingi yako ikiwa kwa mfuko sio kama iko Kajiado, because hiyo shilingi yako ndio security yako. Na watu hata ukiwaona, wakiona una kakitu, tunatumadharau tunaingia. Sio hawa. Sio hawa ndio hawa. Ndio hawa, sio hawa. Hao wengine fadhia kwa sawa. Si ametupawa. Tupatia hii mahali for free. Ama mnalipanga? Hapana. The last statement aliniambia, niambia Di Maria hakiona ke. And I like him because you give him an idea, he takes the idea. Sometimes it's not about money. Sometimes it's that empowerment. You can see how he has empowered people and his children are not struggling. Every seed that you plant on somebody, you will harvest it. Because God looks at what you have done to somebody. Even what has happened before, whatever happened yesterday, I don't regret. Out of that, we are going to support very many housewives that are going to... Unajua jana I was very down. Alafu my father akanipigia wakiwa na my brother hapa. Ambia ndukamake, ni urarutire wira wao? Waku. Waku. Na Ngai ni agukurathi? Na to twina mubango witu, we uka. Programu iria yaku riu ni ndamitikira biu. Mpigieni makofi. So we are going to support the women. Don't ask me about the boy child. Why? Me, I don't have a brother, I don't have a father, I have sons. Najua wajafika pale wakusapotiwa hivyo. Sasa na support the women. Ndiye ndona baba, ni survive na mababa maya. I have so many fathers, by the way, especially international. I have 5 fathers that support me. And locally I have other 4 like him, you know, who support you, because Ndĩ mwana wa ndigwa no niĩ ndiendaga kũ make it as a disability. Never make that slogan as a disability. Never make the slogan of I'm an orphan. You know, unajua jana nilikuwa kotini, alafu I was listening to the magistrate dealing with this person, anamuuliza mbona mama unauza chang'aa? Anasema Your Honor, mimi ni single mother. Single mother should never be a disability. Sure. Being an orphan is not a disability. It's just a situation you find yourself in. I cannot go into prostitution because I'm a single mother. No. I can only go to look for people who can empower me. Na nashukuru sana Mkombozi because nimemwambia sasa hii mambo ya kupeleka hii biashara mahali kwingine. Wacha tu set up pia factory yetu. Hatufai kuendea magunia China. Yeye ako na uwezo akuja set up a factory here ya kutengeneza magunia, vijana wapate kazi. Hiyo sasa sitakuwa ya mavijana. You can bring anything from China or India or whichever country to here. Si hii kiganda imetoka huko nje. Si imetengenezwa vizuri. So that is what I'm encouraging even the manufacturer. When I was in Citizen, I was saying, those outside investors, sisi hatutaki kupeleka watoto wetu huko. Ati mwanake waku ni aikanirie ena kana kamwe akaumiria. Ya akora mutumia ucio. No rugari ucio othe ni akamakora. Ta akora ni ahuririo ni Kimani. Na tikula Kimani. No mangirehe iganda icio guku ri. Ithe to tuteithikire ho. So thank you so much and congratulations. Nice digital city. It is the city to be. I wish unaweza tuletea hii city hata Rongai. Unajua karibu hapo. Nyama ya hapa ni mzuri sana lakini you have to drive all the way to come here. Na kwa sababu nawapenda. Kwa sababu nawapenda. Kwa sababu nawapenda. Nitapatia Mkombozi 200,000. Mkisikia mtaenda kuongeza kwa school fees, shauri yenu. Thank you. Abarikiwe sana. Mwambie, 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 Bwana Yesu anampenda. For their children, desperate cases. That is what we want to do, and this is a proposal that I floated to him some times back, and we wanted to combine it with the rice, and we started with the rice, but we didn't go viral because what we did is it's not just empowering. Like now, it is back to school, and there are people who have not paid school fees for their children, desperate cases. And what we want to do is to open a kitty under the social welfare of the Nice Digital, where we can also give an advance payment, not giving the money to the mother. We want to go and pay the school fees, like an advance. So when this person is selling to recover the school fees and also get some money. That is the concept that we have. It is so hurting that someone's children are not going to school because of lack of work and lack of the money. So what we are going to do under the social welfare of Digital Nice, of all the departments, is that we are going to be putting aside from the sales that we get to put an advance. Maybe somebody is in the university, maybe somebody is in the kindergarten, maybe somebody even has a patient, and this patient requires money. We will not be giving them money because we want to do away with giving the fish, we want to give the net. So we will be giving an advance payment. Maybe some patient is in Kenyatta Hospital, we pay for them the bill, and they commit themselves into selling the unga. So that is what we are starting now viral to do, because we have tested the market and it has worked. Who are our clients? In the slums, this rice is expensive for them. But with the capacity that I have friends in Karen, I have friends in Runda. Mkombozi here, my father, has given us a vehicle purposely for Nairobi. So we are going to use the vehicle that goes to a designated area. For example, in Karen, we set up the car there and we get women who comes from the Kibera near the Karen to go and supply to this, to some of my friends. And that's why I'm encouraging anybody that who wants a delivery tomorrow, you can give us your order and we will make sure that we take a designated place like Runda, we take a designated place like Lavington, we go and deliver to these people through these women. And the good thing is that Mkombozi has said that any packet of rice is sold or unga, the profit margin is going to be shared after the cost between his company and the vendor. So that we don't want to have these women go round with boda boda and the cold, and then you just give him 100 shillings or 200 shillings. That is not empowerment. That is using them. And that's why we want to do away with the concept of getting sales. We want to empower. We want these people to come up one day and say we are doing a go down that is going to host around 10,000 bales, and they're the ones who are going to do. Why did I get inspired by this, or who inspired me? I was inspired by Monroe. You know Monroe, the lady Monroe. She started the bank with 10 street women. So these street women, she used to feed them in her house, but they go back to the streets. And what she did is that she said, I need to give these people something to sell so that they can still go and interact with their friends, and they bring something for themselves. And that is how the bank was started, Jamii Bora Bank. That's how it was started until it was taken up by Jamii Bora, and that now is the Kingdom Bank. So that is the concept we want to use, because we cannot be giving food all the time to these people. We cannot be giving, like for example, in the children's home, we want to go and take 20 bills to the children's home, and we tell them, you know what, sell. So that area around there, they come and collect the flour and the rice from the children's home, so that the profit margin that is gotten from the unga and from the rice, it is empowering them, and it is also going back to the company because of the production. So I want to thank my papa for appreciating my, embracing my concept. And having grown in the slums, I know how my grandmother suffered. She used to make pots and go and sell. She used to grow sugarcane. You can imagine by the time the sugarcane grows, and she was growing it through the sewer. You can imagine, she was growing it through the sewer, because the slums is about the sewer. And and she started orientating women to even start doing the chondos. So I have that in me, and I believe because we survive, any single mother should not take the concept of being a single mother as a disability. No orphan should use that as a disability. You can get empowered with that, and we are going to start. Our rice is rice. Nice rice millers, and we also have nice extra premium maize flour and wheat flour. We have 3 weeks that we have started rolling. We want to vet, we want to use these 3 weeks to vet the women, and we want to look at those, especially those mama fuas. I meet them when I'm taking my kids to school. Those are the kind of women I want to empower. I don't want them to go and spend the whole day seated there, yet they have already made a market, including those who fua. They can go to fua and they carry the unga. So in that whole apartment, they need to just tell the soldier, I have come with my unga, can I please sell it with you? We can really empower this day. And those who are going to be empowered, please be honest. We don't want anywhere like to give you something and the money doesn't come back, because we have to pay the production. And I thank you so much, because you are not asking them for the money. They are going to sell, they bring, we say we just need this. If it is one packet, we need 750. We say bring per packet 750. How much is the profit? This. We share and they collect their money. So thank you so much. We are going to start the vetting. I'm going to start with my Facebook fans who have fought for me, who have fought my battles, who have carried my shame. Those are the people I am going to start with. Any widow who is not having a job, any single lady who's not having a job, and even a housewife who doesn't have a job, and you are on Facebook and you are fighting for me these battles of empowering other people, you are my number one fans. And those are the people I want to vet. How am I going to do it? Just draw a screenshot. I will put a post. Draw a screenshot. I see ulinitetea kivipi. Alafu kisha nitetea tunasema G-Nice na nice. Thank you so much, my brother, and he is part of Mucere wa white rice horo eno turi ndire hagio na teni ndimateithagia free na gũkũ tũrĩ Nice Rice Millers nĩkĩo gĩthĩi kĩrĩa kĩnene gũkũ Mwea na Kĩrĩnyaga na Kenya yothe. Gĩkĩ nĩkĩo gĩkoragwo kĩũĩkaine na rĩu nĩ hĩndĩ twĩna ũkũrũ wa 17 years. Kuma gĩthĩi kĩa Nice Rice Millers nĩkĩo gĩacoka gĩaciara Nice Digital City ĩrĩa arĩ mũkawa Holiday Hotel na stopover ĩrĩa nene bũrũri-inĩ harĩa andũ othe marũgamaga mathiĩte Nairobi mathiĩte ya Meru nĩho marũgamaga na moimĩte parts ciothe cia Kenya mokĩte holiday kana makĩrũgama magĩthiĩ na kũrĩa megũthiaga. Na wega wa Nice ona mbeca iria mũndũ angĩhũthĩra mũkawa kũndũ kũngĩ mũthenya ũmwe, Nice nĩ ahũthagĩra ona 3 days na akarĩa fresh food. Ũguo thengio mũno nĩ gũtũcerera, thengio mũno nĩ kũ associate na ithuĩ, nĩ tũrĩtĩaga mũno nĩ gũkorwo tũnyitanĩte nawe na nĩ tũĩ nĩ tũgũkũra. O hamwe Nice nĩ ĩrambĩrĩirie gĩthĩi kĩa mbembe mũtu ũretwo Nice Extra Premium, githĩ tiguo? Yes. Na kĩa mũtu wa ngano nakĩo kĩretwo Nice Premium Wheat, onakĩo no tũrambĩrĩirie na irio cia ng'ombe. Twĩna mwĩrĩgĩro wa gũkũra na njĩra nene, ũngĩtũ support tũkũre twĩ hamwe. Nĩ tũĩ nĩ arĩ kũndũ kũingĩ mũno akoragwo akĩ empower andũ arĩa matehotete, andũ arĩa mena thĩna mũingĩ mũno, akamateithia na njĩra ya kũmasupplyĩra mũtu kana mũcere, akamatwarĩra makendia o magacoka mageteithia na magakũra na njĩra nene na makona mawĩra ma kũruta. Ũguo karibu sana na asanti, thank you. Nĩ tũaine mĩaka mĩingĩ, ciana ciakwa nĩ arata ake. Kariũki ũyũ wa Mũkombozi Kiki nĩ mũrata wake me ndũgũ nene mũno, ona Madam Chair me ndũgũ nene mũno kinya Njota, ona my daughter wa Mbui o hamwe. Ũyũ nĩwe niũrĩ my daughter ũrĩa ndĩrathambire mwaigua. Ũguo mangĩkĩona ta ndĩramwĩka wega kũmakĩra nĩ tondũ no kinya akĩrĩhĩrie tondũ nake aragĩũkire othu kana tiguo hau. Ũguo karibuni my daughter, na nĩ tũkwendete na nĩ twagĩkena. Karibu sana, ũka ũkinya haha ona ndũrĩ mũkũrũ kana tiguo? Reke nyume nĩguo ũkinye haha. Ndũrĩ mũkũrũ ndũngĩgwa. How are you? How are you? God is good. All the time. All the time. God is good. Mungu ni mwega. Rĩmwe na rĩmwe. Bwana asifiwe. Amen. Na tondu mutu uyu wanyu na mucere uyu wanyu urario ni ng'ongo na ng'ongo cia bũrũri rĩ, tũtikĩarie gĩthweri. Nĩ tiguo? Kwa majina naitwa Wanja Nyarari. Nimeshukuru sana kukuja hapa. Mimi hukuja lakini nafika tu kwa hoteli. Na this is my father, and when I say he's my father, it's because I can call him anytime. He has never let me down when I'm stuck. Ananikomboa, ni mkombozi wa ukweli, si ni ukweli? Kweli. Mungu anamtumia kama mkombozi. He is a one phone call away. Na tumekuwa tukisaidiana na yeye na familia yake, hata mama na watoto wake. Na kama mmesikia, I am the newest last born. So mkiona nikibehave vibaya mjue ni tabia za last born. So nimeshukuru sana kukuja hapa kwenyu. Nimeona mko na upendo mwingi mno na nimeshukuru mko na kazi, kwa sababu hiyo ndio ya muhimu. Na tumekuwa tukijadiliana na my father hapa Mkombozi, na Na nikampa program yenye imekuwa ikifanyika chini ya maji. Unajua si kila kitu tuna announce. Lakini kwa sababu wametuprovoke si tu announce. Si tu announce. Yes. So mimi na Mkombozi, my father, tumekuja na program ya kusaidia housewives. Nani housewife hapa? Sasa mko housewives na mko kazi. How can you be a housewife? You are working. Housewife ni kusema ni ule mama anakaa tu nyumbani na remote. Anangojea mzae akuje nyumbani. So those are the housewives that we are supporting. We are also supporting single mothers. Wale hawana kazi. And because nimekuwa in the limelight for the last 2 months, I've been trading for the wrong reasons. I want to support those, my supporters, all those who are defending me. Anybody who is jobless, we are going to make him a supplier, an agent to supply. Na hakuna pesa atawekelea. We will vet them. We know where they live. Wasipotee na pesa yetu, si ndio? Yes. And we have agreed with Mkombozi that we are going to be giving them bills. Unachukua kama ni wa mama 10 wa hii area, wale wamenisupport eh. Tupatie wale watu hawajatoa jasho juu yake. So anybody that was supporting me, unampatia bills, anaenda anauza, unampatia mchele, anaenda anauza, na umesahau kusema maji yetu. Buda ni aje. Na maji. Na maji. Na drinking water. Tunataka saa ile kuko na function kubwa. Hao wamama ndio wanaenda kuuza maji yetu. Maji yetu. And this is the deal. We will be giving them, tunawapatia kama ni magunia ya mchele, wanaenda wana repackage into half kg, inazanga quarter, half kg, 1 kg. Wakiuza, the profit that they make, we don't want to hire them. We want to empower them to become distributors. So when they make the profit, Father amesema tuache ateado komete tene, tutige mkoroko, we share the profit half. Sio ni mzuri? Instead ya kulipa mtu 10,000, anashinda akizungusha na apati hiyo motivation, tutakuwa tukimpatia, anaenda anauza unga yake, anauza hiyo nice extra premium. Anaenda anauza bale zake, anakuja unauza kuedili yake. Sisi tunampatia markup. You have to bring every bill this amount. What is the profit? This. We share half. Sio ni mzuri? That is the empowerment that we want to talk, because if you are to be given bread every day, nani atakushibisha? Hakuna. Hakuna mtu atakushibisha. So even you, mtafuta wale wa mama wenu wenye wako na shida, mnakuja tunaweka kwa program gani? Lakini lazima tuwavet. Si unajua mnapoteanga na pesa ya chama. Mimi na supportingi watu wa bodaboda, na kuna mmoja asubuhi nilikuwa nimeweka kwa mtandao alipotea na pesa yetu na akaacha amepigana. So we have to be vetting you, na usihame bana. Tukisikia tu unahama tunakukujia kisniper, si ndio? So that is the empowerment that we want to support women, women who are jobless, especially the housewives, because ekegwire shiringi ya mundu ndihana ta yo kafi. Ndetiguo hiyo shilingi yako ikiwa kwa mfuko sio kama iko Kajiado, because hiyo shilingi yako ndio security yako. Na watu hata ukiwaona, wakiona una kakitu, tunatumadharau, tunaingia. Sio hawa. Sio hawa ndio hawa. Ndio hawa, sio hawa. Hao wengine, Father kwa sawa. Si ametupawa. Tupatia hii mahali for free. Ama mnalipanga? Hapana. The last statement aliniambia Di Maria hakiona ke. And I like him because you give him an idea, he takes the idea. Sometimes it's not about money. Sometimes it's that empowerment. You can see how he has empowered people and his children are not struggling. Every seed that you plant on somebody, you will harvest it. Because God looks at what you have done to somebody. Even what has happened before, whatever happened yesterday, I don't regret. Out of that, we are going to support very many housewives that are going to... Unajua jana I was very down. Alafu my father akanipigia wakiwa na my brother hapa. Ambia ndukamake, ni urarutire wira wao? Waku. Waku. Na Ngai ni agukurathi? Na to twina mubango witu, we uka. Programu iria yaku riu ni ndamitikira biu. Mpigieni makofi. So we are going to support the women. Don't ask me about the boy child. Why? Me, I don't have a brother. I don't have a father. I have sons. Najua wajafika pale wakusapotiwa hivyo. Sahi na support the women. Ndiye ndona baba, niye survive na mababa maya. I have so many fathers, by the way, especially international. I have 5 fathers that support me. And locally, I have other 4 like him, you know, who support you because they make it as a disability. Never make that slogan as a disability. Never make the slogan of I'm an orphan. You know. Unajua jana nilikuwa kotini, alafu I was listening to the magistrate dealing with this person. Anamuuliza, mbona mama unauza chang'aa? Anasema, Your Honor, mimi ni single mother. Single mother should never be a disability. Sure. Being an orphan is not a disability. It's just a situation you find yourself in. I cannot go into prostitution because I'm a single mother. No. I can only go to look for people who can empower me. Na nashukuru sana Mkombozi because nimemwambia sasa hii mambo ya kupeleka hii biashara mahali kwingine. Wacha tu set up pia factory yetu. Hatufai kuendea magunia China. Yeye ako na uwezo akuja set up a factory here ya kutengeneza magunia, vijana wapate kazi. Hiyo sasa sitakuwa ya mavijana. You can bring anything from China or India or whichever country to here. Si Kiganda imetoka huko nje. Si imetengenezwa vizuri. So that is what I'm encouraging even the manufacturer. When I was in Citizen, I was saying, those outside investors, sisi hatutaki kupeleka watoto wetu huko. Ate mwanake waku ni aikanirie ena kana kamo akaumiria. Ya akora mutumia ucio. No rugari ucio othe ni akamakora. Ta akora ni ahuririo ni Kimani. Na tikuga Kimani. No mangirehe iganda icio guku ri. Ithe to tuteithikire ho. So thank you so much and congratulations. Nice digital city. It is the city to be. I wish unaweza tuletea hii city hata Rongai. Unajua karibu hapo. Nyama ya hapa ni mzuri sana lakini you have to drive all the way to come here. Na kwa sababu nawapenda. Kwa sababu nawapenda. Kwa sababu nawapenda. Nitapatia Mkombozi 200,000. Kuongeza kwa school fees, shauri yenu. Thank you. Abarikiwe sana. Mwambie, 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 Bwana Yesu anampenda. For their children, desperate cases. That is what we want to do, and this is a proposal that I floated to him some times back, and we wanted to combine it with the rice, and we started with the rice, but we didn't go viral because what we did is it's not just empowering. Like now, it is back to school, and there are people who have not paid school fees for their children, desperate cases. And what we want to do is to open a kitty under the social welfare of the Nice Digital, where we can also give an advance payment, not giving the money to the mother. We want to go and pay the school fees, like an advance. So when this person is selling to recover the school fees and also get some money. That is the concept that we have. It is so hurting that someone's children are not going to school because of lack of work and lack of the money. So what we are going to do under the social welfare of Digital Nice, of all the departments, is that we are going to be putting aside from the sales that we get to put an advance. Maybe somebody is in the university, maybe somebody is in the kindergarten, maybe somebody even has a patient, and this patient requires money. We will not be giving them money because we want to do away with giving the fish, we want to give the net. So we will be giving an advance payment. Maybe some patient is in Kenyatta Hospital, we pay for them the bill and they commit themselves into selling the unga. So that is what we are starting now Vyroll to do, because we have tested the market and it has worked. Who are our clients? In the slums, this rice is expensive for them. But with the capacity that I have friends in Karen, I have friends in Runda. Mkombozi here, my father, has given us a vehicle purposely for Nairobi. So we are going to use the vehicle that goes to a designated area. For example, in Karen, we set up the car there and we get women who comes from the Kibera near the Karen to go and supply to this, to some of my friends. And that's why I'm encouraging anybody that who wants a delivery tomorrow, you can give us your order and we will make sure that we take a designated place like Runda, we take a designated place like Lavington, we go and deliver to these people through these women. And the good thing is that Mkombozi has said that any packet of rice is sold or unga, the profit margin is going to be shared after the cost between his company and the vendor. So that we don't want to have these women go round with boda boda and the cold, and then you just give him 100 shillings or 200 shillings. That is not empowerment. That is using them. And that's why we want to do away with the concept of getting sales. We want to empower. We want these people to come up one day and say, we are doing a go down that is going to host around 10,000 bales, and they're the ones who are going to do. Why did I get inspired by this, or who inspired me? I was inspired by Monroe. You know Monroe, the lady Monroe. She started the bank with 10 street women. So these street women, she used to feed them in her house, but they go back to the streets. And what she did is that she said, I need to give these people something to sell so that they can still go and interact with their friends, and they bring something for themselves. And that is how the bank was started, Jamii Bora Bank. That's how it was started until it was taken up by Jamii Bora, and that now is the Kingdom Bank. So that is the concept we want to use, because we cannot be giving food all the time to these people. We cannot be giving, like for example, in the children's home, we want to go and take 20 bills to the children's home, and we tell them, you know what, sell. So that area around there, they come and collect the flour and the rice from the children's home, so that the profit margin that is gotten from the unga and from the rice, it is empowering them, and it is also going back to the company because of the production. So I want to thank my papa for appreciating my, embracing my concept. And having grown in the slums, I know how my grandmother suffered. She used to make pots and go and sell. She used to grow sugarcane. You can imagine by the time the sugarcane grows, and she was growing it through the sewer. You can imagine. She was growing it through the sewer, because the slums is about the sewer. And and she started orientating women to even start doing the chondos. So I have that in me, and I believe because we survive, any single mother should not take the concept of being a single mother as a disability. No orphan should use that as a disability. You can get empowered with that, and we are going to start. Our rice is rice, nice rice millers, and we also have nice extra premium maize flour and wheat flour. We have 3 weeks that we have started rolling. We want to vet, we want to use these 3 weeks to vet the women, and we want to look at those, especially those mama fuas. I meet them when I'm taking my kids to school. Those are the kind of women I want to empower. I don't want them to go and spend the whole day seated there. Yet they have already made a market, including those who fua. They can go to fua and they carry the unga. So in that whole apartment, they need to just tell the soldier, I have come with my unga, can I please sell it with you? We can really empower this day. And those who are going to be empowered, please be honest. We don't want anywhere like to give you something and the money doesn't come back, because we have to pay the production. And I thank you so much, because you are not asking them for the money. They are going to sell, they bring, we say we just need this. If it is one packet, we need 750. We say bring per packet 750. How much is the profit? This. We share and they collect their money. So thank you so much. We are going to start the vetting. I'm going to start with my Facebook fans who have fought for me, who have fought my battles, who have carried my shame. Those are the people I am going to start with. Any widow who's not having a job, any single lady who's not having a job, and even a housewife who doesn't have a job, and you are on Facebook and you are fighting for me these battles of empowering other people, you are my number one fans. And those are the people I want to vet. How am I going to do it? Just draw a screenshot. I will put a post. Draw a screenshot. I see ulinitetea kivipi. Alafu kisha nitetea tunasema G-Nice na nice. Thank you so much, my brother, and he is part of